nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ he ciũria imwe ngwĩciria mũthuri ũkwaga gũcoka na nyonera mũthuri ũgwĩtwo Nyamũ Njoka-rĩ ta mwenda mũcario nake tũrae nake mwenda mũcaria tũke tũhurũke haha twarangie ndeto ici tukiuranagia ona muno makĩria tukirikagĩra gucaria kihonia gĩkĩ tondu rĩu kĩũria ta gĩkĩ nĩ tugacokia mũthenya ũcio mũndũ akũranaga atĩa kana nĩ mũrimũ enaguo kana nĩ ndwari kana shaitani. Niĩ ngoretwo na kĩbaba kuma 2016 ningĩ 2021 ngĩgĩa na cukari ningĩ 2023 ngĩgĩa na thĩna wa spine gwĩka atĩa Karo aratwĩrora kuma kũrĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩnjabi na nĩ nyingĩ mũno andũ marenda kũmenya ũhoro wa ndwari na mĩrimũ nĩ ndamũgeithia no nyende mũthome Biblia Genesis 3:17-19 na Genesis 8:20-23 agakĩheana ũhoro wa tĩri ciarĩtio ũhoro wa tĩri so nĩ andũ aingĩ mũno ucio ngakauga Inooro TV Kimuri kanitha na ũndũire Lucy Waithira Kamau culture is real it must be respected Lucy Ruiru Korea arauga aratwĩrora kuma Ruiru asante sana ndona Pastor Duncan nake agĩtwĩrora kuma kũrĩa Naikuru kwanyu Pastor Duncan akauga tũtingĩtukania ũndũire na ũhonokio icio nĩ indo igĩrĩ citiganĩte mũndũire nĩ arũgame mwena wake na mũhonoki mwena wake Pastor Duncan Mũngai kuma kũrĩa Naikuru asante sana mchungaji nĩ nyingĩ ciũria gũkũ SMS nĩ nyingĩ mũno twĩna SMS 247 tũtikĩhota gũcika atĩ nĩ njũĩ apostle nĩ ũtũthomera verse igana cia kĩhonia gitũ harĩa gĩkuma nĩguo na tũranie kumanagia na haha nĩ makinya marĩkũ tũkuoya tondũ mũthũngũ nĩ okire na niho gũcoka tũke na ũtwĩre mũthũngũ nĩ okire na agĩũka na mũno agĩkora gĩkũyũ gitu nĩguo wathoma marũa marĩa mandĩkĩtwo andũ meciragia no kwaria twaragia cia ũndũire but we study ugathoma mabuku no kuona wathoma marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ athũngũ he mũthũngũ ũmwe wandĩkire marũa na mũthuri ũgwĩtwo Njoka ndagĩtarĩ Njoka nĩ amacokagĩra mũno nĩ akuotaga marũa mau wega mũno akauga mũthũngũ ũcio augire Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na tũngĩmwenda gũkorwo mũkĩhũra Mũgĩkũyũ mũmwehererie kĩgongona gĩake na Ngai wake na ũndũire wake kumanagia na hau mũko mũhũrĩte mũndũ apostle twanjĩrie na tũgĩtiriha tũgwĩka atĩa tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhonia tũkobe tũcoke Jeremia 18 ũthome mũhari wa kana Jeremia 18 tũingĩre oho Jeremiah 18 thome muhari wa kana na kĩo kĩrĩkanĩro kauga na rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ombaga kĩngĩathũkire oyaga rĩũmba rĩrĩa ekũmbaga narĩo akomba narĩo kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩa angĩendire kũmba ruhonio ũcio ũrĩũka gũcoka kwĩ mũkũmbi tondũ noigua akĩũmba rĩũmba ombaga rĩathũka agarĩthũkangia akomba rĩngĩ mwathani nĩ aheaga mũndũ mweke ũngĩ ũhoro wa Ngai nĩ atĩ God is a God of another chance na mwathani no anjie nawe o rĩngĩ kuma kĩambĩrĩria na no athondeke kũrĩa ũthũkangie ona angĩkorwo rĩũmba rĩu nĩ rĩathũkire kana nyũngũ ĩyo nĩ yakuire kana maũndũ mau magĩkĩka ũguo rĩ hinya ũrĩa wĩna Ngai nĩ ũkĩrĩte hinya wothe wĩ gũkũ thĩ ndaigua mũhunjia auga mũndũire ikare gwake na mũkristo aikare gwake na no wega Pastor Dan ũguo nĩ tũraigua na tũgatĩa no nĩ atĩ tũrĩ o hamwe na no tũrĩikarania nĩ kũragĩrwo nyũngũ gũkũ na ũrĩa woragĩrwo nĩ arauga nĩ mũkristiano nĩ tũtiahota kũmũthinĩkania kana tũmũte rĩu twĩta kanitha no mũka tũmuonia atĩrĩrĩ
ũhonio wĩha na ũhonio umaga wa mbere it comes from brokenness rĩu ingiuga atĩ na Gĩkũyũ kwamba kwĩnyihia we mwenyewe kuvunjĩkanga we mwenyewe nĩ maguo nĩ kwerĩka tiga kwĩhũra gĩthũri tiga kuga brokenness kwĩnyihia kugwaku nĩ kungĩka atĩ tũtirĩ na mahinda no mahinda maku ona no ũthome Thaburi 147 mũhari wa 3 he heals the broken hearted and bites up the wood ucio nĩwe ũhonagia tondũ nguraro ciothe koguo rĩ ũndũ wa mbere nĩ kwĩnyihia wa kerĩ na ndiĩ gũkĩria hau njuge maũndũ maingĩ Kristo niwe ũrehaga ũhonio na restoration nĩ ũndũ wa mĩtunda yake nĩtũhonagio hĩndĩ ya woragĩrwo nyũngũ ĩyo nĩ ta kuga nĩ gũcatwo ũracatwo na gũtirĩ mũndũ kana tiga Kristo wa Ngai kũringana rĩu na Ukristiano kũringana ũguo ndani arauga ndani ũhotaga gũcokanĩrĩria to broken pieces akoya ũcio no ahote na acokanĩrĩrie koguo niĩ no njĩrire andũ mũndũ nĩ acokere kwĩ Mwathani one mehia make ahere na Ngai ena hinya wa kũmũteithia na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa kũhoerwo nĩ ndungata cia Ngai ciama tondũ na kwagĩa waganu wothe ũroneka nĩ kũrĩ na matigari kũrĩ ona matigari ona kanitha-inĩ kũrĩ o matigari kũrĩ o andũ mararuta ona thuri ithe ndũigua kwĩna angĩ mokĩte na maũndũ mangĩ o ũguo noguo na makanitha kũhana o ũguo ona wanake ũcio atwĩra akiuma kũrĩa rĩ nĩ waganu onire na maũndũ maingĩrĩte kanitha no ona nĩ ũkire kũrĩ athuri o waganu ũcio koguo gũtirĩ handũ ũtarĩ na maũndũ maya methĩ no harĩ handũ hothe he kĩndũ gĩtagwo counterfeit nĩ harĩ genuine handũ hothe he kĩndũ gĩa kwĩhanania nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa kĩama macoke mũndũ ambe ahere kwehenjeka ngoro gwĩtĩkĩra mahĩtia maku ucoke according to Christian faith ucarie mũndũ wa Ngai wa ma ndungata ya Ngai ũthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai ya ma na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ twanathiĩ kũndũ kũrarĩ na maũndũ tũkahoya na tũgetĩkia Kristo na maũndũ magacenjia twanathiĩ mũciĩ andũ mareita hatarĩ gĩtũmi ũgaigua ng'ania nĩ aitire ndungata cia Ngai tũgathiĩ kuo tũkanyitana tũgathiĩ tũkahoya na Ngai agoka na agacenjia Kristo nĩ acenjagia na Ngai ena hinya wa kũgarũra maũndũ mothe ona irumi icio ciothe we ũngĩamba break ũhehenjeke wĩtĩkĩre wone mehia maku o na njoki handũ mũthuri augire hau niho morĩire niĩ nani hau noho kĩrĩa gĩkĩ gĩothe hau noho ngũkararia nake maandĩko maugaga ona harĩa mehia okay come we reason together ona harĩa mehia maku matunĩhĩte ta mĩri ya thakaraku nĩ ngũmahonia o ta ira nĩ snow ũguo nĩ Ngai aronania hinya wake igũrũ rĩa maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ wĩ gũkũ thĩ tũngiuga no ũnenehe ũkĩre Ngai gũtirĩ mehia ma gũkũ thĩ tũngiuga no manenehe makĩre Ngai nĩkĩ tondũ Ngai rĩrĩa onire mehia marĩa tũrutaga na nĩkĩo ithuĩ tũthiaga kũruta mbũri ithuĩ tũcokaga gatũrũme-inĩ thakame-inĩ tũrĩa Ngai onire mehia marĩa mothe twĩkĩte na akĩona na nĩma ona hĩndĩ ĩyo Ayahudi mathiaga makaruta mbũri akĩheana mũriũ Jesu Kristo agĩtuĩka gatũrũme ka igongona koguo niĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ mwona mathĩna mothe rĩ tũcokei mũtharaba-inĩ he Kristo ndarĩkia kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ wa mbere mũthũngũ agĩũka rĩ ndatuga mũthũngũ tugaga kanitha tondũ kanitha nyingĩ iria twĩ nacio kana ũkristiano gũkũ warehirwo nĩ mũthũngũ andũ arehirwo nĩ mwene tondũ ona Jesu ndakĩrĩ mũthũngũ ndaumĩte England kũrĩa London warehirwo nĩ andũ onao mokĩte na kĩrĩkanĩro nao mathomete magĩũka matiokire gũtuonia Ngai nũ gũtirĩ mũthũngũ ndokire agĩtwĩra rĩu Ngai ũyũ tũramũrehera tondũ mũtiũĩ Ngai Mũgĩkũyũ nĩoĩ Ngai wake na akamenya Ngai kĩhoti na Ngai ahoyaga akamwarĩria kwanja Mũgĩkũyũ aragĩria Ngai
arorete Kirinyaga akahoya Ngai na akamwira ndirenda bururi uyu riu wina ng'aragu nene muno kwina riua akahoya ni turenda mbura na ni ehariirie na njugire mahoya ma Mugikuyu ni igongona agathii agathinja akarora Kirinyaga na ndangiathire Mugikuyu kuhoya mbura ataramenya aguthie kwegwa ku ni amenya ndathi kuhoya mbura na ni kura ndari hindi akoragwo agithangania Ngai wake ndathi kuhoya mbura na ni kura ndathi kuhoya king'uki giki ki bururi githire na ni giguthira ndari hindi ari athangania na ndari hindi ari ahoya Ngai akirega kumuigua na nikio ona muthungu na toguo raigua ukugaga horo wa ibuku muthungu ni amenyire tutangiheria mundu kwi Ngai uyu wake we arathi akahoya na akamuigua tutingihota kumwatha na nikio gutuikaga ona muthungu kire na kirikaniro kimbere aithite mucinga na thutha na nikio andu maturire maineirwo mburi na ng'ombe na mbia itire na bata kindu kiria kina bata no riri wa Jesu no inyo mwahe riri ucio kiu kina bata muthungu we mburi na ng'ombe na mbia kai ithe ndona hena urimo tariu ithe ndonaga umwoire kuma Naivasha nginya Naikuru nginya Elementaita nginya ku ati ithuĩ tũgĩtigĩrwo atĩ wona 50 by 100 ũrauga wĩna mũgũnda mũnene mũno na warĩ wanyu mwakorirwo gũkũ tondũ nĩ mwambire mũkehererio kĩgongona na magongona manyu marĩa mwaragia na Ngai na akamũigua ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kĩgongona kĩrĩa niĩ njugaga kĩ igũrũ nĩ kĩu kũu waciarirwo wĩ Mũgĩkũyũ na gũtirĩ ũndũ ta nganja ũgakua ũrĩ o Mũgĩkũyũ ona ũngĩkorwo wĩ Archbishop wĩ apostle ta my friend agakua arĩ o Mũgĩkũyũ ona kũrota arĩrotaga ona Gĩkũyũ tondũ akorwo waciarirwo wĩ Mũnjaruo ũgakua wĩ Mũnjaruo gũtirĩ ona ũngĩthũra Ũgĩkũyũ ũcio uge niĩ Gĩkũyũ gĩkĩ kĩhana Gĩkũyũ gĩkĩ kĩreka ũgakua wĩ Mũgĩkũyũ na angĩkorwo waciarirwo wĩ Mũgĩkũyũ no gĩtwo kĩgocire Wainaina Njenga marĩtwa macio marĩ kĩgongona tondũ nĩ kĩgongona gĩekirwo nĩguo we woneke nĩ thoguo na nyũkwa na makiuga magwĩta Wainaina nĩkĩ gĩatũmire wĩtwo Wainaina ũkĩrega gwĩtwo Njoroge kana Kĩgoci tondũ he mũndũ wanyu wetagwo Wainaina ndio twĩtwo guka witũ guka wanyu etagwo Wainaina na rĩu guka ũguo tondũ etagwo Wainaina rĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩtwo Wainaina nĩguo ndũkanakue kana Wainaina ũrĩa ndakanakue rĩtwa rĩu rĩtũre tarĩu angĩkorwo he kĩũndũ kĩerirwo nĩ Wainaina ũcio warĩ gukagu we no ũikare mũthenya ũyũ haha na woe mũgambo ũcio ũrute igongona woe mũgambo ũcio nĩ ndĩraugĩte unanona na Mũgĩkũyũ atuanaga marĩtwa tondũ Mũgĩkũyũ ndendaga gũkua ndendaga gũkua entirely endaga ona rĩrĩa gũgũtagakorwo Kĩgoci ũyũ nĩ gũgakorwo na Kĩgoci na hĩndĩ ĩrĩa gũgatagakorwo Waimĩri nĩ gũgakorwo na Waimĩri rĩrĩa gũgakorwo na Njenga nĩ gũgakorwo na Njenga yani continuous ũguo kĩarĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa Mũgĩkũyũ gũtuo marĩtwa macio he mũndũ andũ me Eldoret maikarĩte handũ mũirĩtu wĩtagwo Florence Wahome nĩ maratũthikĩrĩria arĩa andũ me haha Nyambarĩ matongoretio nake nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Anne Helen Gĩthengũ marauga no maratũthikĩrĩria he Jane me Maĩ Mahiũ Jane Mũkami nao me mũkawa wĩtagwo Promise Maĩ Mahiũ asanti na ithuĩ meroreire na Ngamini nĩ akũgeithia mũno Mbote Mbote ni Mbote Njenga nĩ akũgeithia na nĩ mũthuri mwega ageithĩke harĩa arĩ asanti ndĩrenda tũrĩkĩrie hau nĩ ndona timu ya uge waku nĩ kũingĩra ĩraingĩra anyonera mũthuri ũcio
mwire no nyende tundanie nake njung'wa nawe muthenya wa Friday ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ngũmuona ũmũthĩ no nani no gucoka warikia kumuona na ndimucokereria asante sana Apostle ngatho nyingi muno uri haria Blessed Hope wakige rinywe mundu kwenda kumuona ni wangige haria riu ungienda kunyona kaingi thiku cia gatagati-ini ngoragwo handu hetagwo Westlands nyumba itagwo Butcher House that floor hau niho ngoragwo no wangige muthenya wa Wednesday kana wa gatatu ni kunyona ku asante kanitha-ini ngatho nyingi muno mururi ucio uraje aturikirie hau akarua ndo akimuona no uria ena nguo cia Valentine well done koguo rukumanagia na hau ri no kuera kuma asanteni athuri ni ndacokia ngatho muno na mwacoka mumageithie muno asante sana ni ithuĩ no tũgũcoka tũthiĩ itura rĩa gwaku kuria Naivasha handu hetagwo Kĩhoto nĩ njũĩ kũrĩa matwaragwo nĩ maĩ kuria in fact niguo ngwendaga gũkwĩra rĩu rĩ mũndũ ũgĩtwo Annie Ngigĩ rĩ nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩrĩ Kĩhoto rĩaumire kũ nĩna nĩ ngũthiĩ Kamwangi mũthuri wĩtagwo Mũcua Karanja mũthuri ũrĩa mũrata witũ tuonane nake hau twarie ciugo igĩrĩ asante naona mundu wa njuhi mungeithirie muno ni wa njuhi turari na keira ni muthuri na ke chairman wa Nairobi mungeithirie muno thank you my brother thank you very much asante sana ni ngatho nyingi muno eroreri itu ni undu wa guikarania na ithuĩ ni ngatho nyingi ni undu wa guthie na mbere na gukorwo mututumire SMS nyingi muno muno makiria mundu ugwitwo Magi asante sana ni ndona SMS yaku akauga good morning Jenga and our respected elders, thank you for what we are learning through Kimuri. Ignorance has no defense. Rekei tuthikagiririe na tucarie njira kuria tuorire na akahe kiria akandathira hau mundu ugwitwo Wainaina akaja na Jenga tondu Ngai ni egukuhe utongoria ri wambiririe kunyitia Elisha guoko. We will miss you asante but God will take care to the next level. Asante sana Magi kumanagia na haha tuthie matura-ini maitu muthenya umuthi tu itura rigwitwo Kĩhoto togo igua muthuri tikao cia kiuga kou matwaragwo ni mai niki gwathire na kuhana atereke tunyitane na Annie Ngigĩ twire Kĩhoto kuhana atia